na mbere na kwirorera Inoro TV ni ithaa ria keri ria ndereti na nitugukwirite tukorwo na mheshimiwa Martha Wangari ni mubunge wa itura ritagwo Girigiri riri thiini wa county ya Naikuru na ni umwe waria maragiginyanire ginya marahotana tigiti wa kiama kia UDA nigetha akahuranira ria keri giti kia itura ria Girigiri na tigiti wa kiama kiu hindi ithurano cia mweri wa kanana na toguo wona twakianjiriria na kethutha ukinengerwo tigiti ne agutwira ni koko arari anengerwo tigiti aroneka mukeni ugo. Mheshimiwa Martha ndukigeithikana karibu sana. Asante sana na thank you muno Kamau ni undu na wa kuhe kanya gaka. Niguo. Na ndresi riu ni hindi ndirakirika vanini ni kuheaniriwa ni undu wa gwetha kura to ti uhoro muhuthu na ngwiciria ni urona na hau bica-ini ni hindi ria twagicokagia ngatho kuria Saturday ndari na mugithi hau tauni ni wega njokeria andu a Girigiri ngatho muno tondu to nginya mangira njokirie ni onire kuria ingi casualties no ni ndina taru hari casualties na ni ngai kunyenda niguo bahera na tondu we kuingira bunge Kamau chances ciaku cia kwa gucoka ikoragwo ciri 70%. Koguo no kiono kiheo tigiti wa kiama major ta haha ithui hani karate managirwo na njokeria andu a Girigiri muno ngatho kuma Elementaita ward Murinda teyo yendetwo ni githinji muno Elementaita Murinda Burumbaruk Girigiri town ginya Marewa West na ndire cia guturi kundu itanaheo kura na gitirari githurano kihuthu Kamau wa mbere tondu nominations ikoragwo ire nditu ticio cia IBC githurano kia IBC ni kiri onda hanini no nominations ikoragwo ire mukarangano na kurangana na ngwiciria ikirituhira rume hari atumia ni maita 10 na nikio rona muona makirira TV ni ti kwenda ni gutara uri eko na ni aramenya hihi ni ararutite wira tani ni uyu ni ngoretwo ngiruta wira na no ndiragiginyanire tondu kwiragwo thu ya ku ni murata waku koguo urakora nginya andu tuge ona kiama gitari kia UDA muramenya turahuthira register ya IBC marombanira mundu nigetha mahe mundu week nigetha macamanie na uri utari na hinya muno hari August koguo ni moyo ura ndirombanirwo na mutirari kuhuthu thengio mucimo hau hakuga ni urutite wira reke manjire kwitukira 2248 ni namba ya SMS andu a Girigiri no atiriri mucimiwa tana utirari ate we uramionire ate uri andu maroimerire tana out of course irari thi Kamau ni wega kuga ma na no njire andu a Girigiri ona taru ni kurakinya handu andu makauga ehe gukwa ngane arari thi hanini angandana heo kura ciothe njuge hari kituo kina kura ta 3,000 urakora hi maraumirite 200 kana 300 na tana uthiini wa Girigiri irari 19% kana gicunje gia 19 hari igana iyo iri thi muno ungirigithania na Jubilee hindi wengi of course hindi wengi yari iga iguru noko nomination itirite cia kinya percentage nene tondu andu ingi mationa atari kio githurano metagirira August koguo na thaa ici andu matinaumira wega turaikirie kura na 19%. No ngirora hindi ria deputy president na president mari hamwe ri andu makiumirite wega muno ritariri kwaga kumira oguo ikorona ni atia taru akundu ta Kiambu for example governor hindi athurio na makiria makura 400 no uri urathurio ritariri ri ugakora ringi ni kura 67,800 uguciria niki ndireciria kumira kou to guku ona ongerora ODM kana zone cia ODM tondu ndona mugicichambua tana uti ya ritariri ndirari undu mweneri engi na ngwiciria ta gwitu Gikuyu-ini ni gukorwo tutire na candidate uria tungiuga urarugama giti kia president tondu aria mararugama area nene kana barathi igiri ciekuo hatire witu koguo urakora ni Raila na Ruto koguo akora tana uti ino ri Gikuyu-ini irari thi for sure tondu hatire witu no tikuga ati andu matikaumira August ndireciria andu no makaumira ni haria tu andu marona kiama titakio kirari githurano hindi wengi waingira na Jubilee wahanaga ta wacagurwo kire wekaga ni ndugakorwo kuite as long as uko we muoyo wahanaga ta wacagurwo no na thaa ici ri ni twacagurwo UDA Jubilee nayo ni reka uri reka to ni retigirire gugithie nominations for one reason kana iri ingi no tugacamania nao haria muico koguo githurano gitithirite ona hari ni njui giki ni kirima kia mbere koguo ndiramenya muico no nginya tugukorwo tugika campaign na tukinye haria muico no ingiuga turn out iratuikire thi tondu wa gukorwo tutiri na candidate wa president Gikuyu-ini na ndreciria unity iri ariho na Jubilee of course tiyo iriho thaa ici tondu andu mundu arakigucia mwena wake niguo nominations ukoragwo ri watho no nginya ithio to nginya in fact watho ni uhete na uria tuthondekete watho ucio wa ciama ni uhete ciama wiyathi wa gwika maundu mangi no igwe interview nikio raigwa ciama ikiuganire ka interviews kure kindu kiretwo consensus okoro mwena mundu murarwa nake mukaiguana ati we ni support
na ni ndaingira ni ngaguteithia hiyo wethe wira kana wone wira na nikio urona na deputy president no areka kindu gya kunyitithania andu maruga ni kubangwo no ona mwena wa Nyanza noguo ugakora ati ta Nyong'o ndanathi nominations koguo kuri na direct ticket na kuri na consensus na no mwekwo interviews mukorio ciuria ningi no mwekwo kindu gitagwo polling andu makahurirwo ko ni girigiri ri hari voters ngiri 90 ukerwo wewe na gicunje gya 40 uri ungi na ke2 uri ungi na ke10 koguo makahuthira kindu gitagwo polling koguo okay makina wa yathi no ngeciria he kiama gitu no nginya ndigitetere hanini tondu angikoni maretikirire gikiama kieru uguo gikieru gwitikira guthie kuri andu na gwika nominations na gikiama kinini uguo kiri kinini in terms of miaka to gitige ikarite muno no nginya muhe UDA congratulations hanini tondu nimetikira guthie kuri andu na kuri kindu giheaga legitimacy kana kindu gitagwo kuhe gukindira mundu tondu ona nie ko ni gwekirwo consensus ni ngiahitukire bata andu matingeiganirire ona aria turacindanaga nao kaboma he kamwanya mundu athi kuri andu nigetha ona wahotwo ri ni ukuga atiriri ndahotwo he na gitumi na ndahotwo na gitio na ni ndeherera no guothe ratuona ri ni ati gutiraga maundu macio ma direct ticket gutiraga maundu ma consensus andu kwaria na kuiguana gwendaga ututwithani haha na Njoroge wa Githinji ni tukararanagia muno tondu Njoroge kana oigaga democracy ni rathira democracy ri hatikaine democracy hatikaine ndi atigitwa ne no direct kana ndi akwaranirio ni ngeciria atiriri na nikio niho gutarageria ngauga atiriri Kamau ungikorwo ni ukuhe andu kamwanya ga gwicagurira ni ugia kindu gitagwo gwitikirika consensus ni njega no ni tiga ironda njuru to taruo narona Nairobi tha ici already mwarehe igatheri kana marehe igatheri angatia ni maranege na makaba mungi atwira tuthi muchujo kana tubangane because uyu ni akoretwo ground agikori areka koguo ni ironda nditu kuri cia guthie muchujo ni njuyo na muchujo ni uri ironda na nikio rona na ithu tugicokia ngatho ni ndira andu na turacindanaga nao ngauga mahonia ironda moke turute wira tondu at the end of the day kiama ni gitu ithuothe na mundu gutiri utaguturwo tondu every time kwena githurano kana ni consensus kana ni guthie ballot gutiri hindi kwaga ironda hario mundu uri korwo ari namba 2 na siasa itire namba 2 thengio reke ru toke gwaku we ni uragire na ironda cia muchujo ni mari kurahitukiire ndĩreciria ngĩaria ma siasa ciakwa na muchujo uyu ri no njuge no nyandĩkire ibuku ni uragire kura cigana by the way ndĩrarĩ na kura 900 na 800 na ndĩratigĩte ũrĩa turacindana nake na 3,000 kũgũra na kura 6,000 koguo nake no arageretie ngikiuga no njuge atiriri muchujo urari muritu tondu wake wa mbere tondu gwikiama kia UDA turahuthira IBC register tutirahuthirire register ya kiama koguo urakora nginya andu aria matari ya UDA marenda gukuguithia nigetha matigacamanie na mundu strong aria muico koguo ukombanirwo na ingeciria nie ndirombanirwo biu ucio ni undu wa mbere wa keri irari muchujo wina goro muno tondu wa mbere mbeca andu mena thina muingi muno na kuga mena thina na ithu turi ona thina muingi koguo wakora ati ona riria tugaga tukuriha tuge agent 500 ri last election tha ici ndungimuriha 500 koguo undu ona cost ya maisha no ithite iguru koguo ku need kumuriha ngiri koguo ugakora atiriri kana ngiri na 500 ugakora garama iria wahuthagira twe Jubilee ni nditu kuri thaici na wagatatu njuge atiriri of course violence na ngwiciria ucio ni undu atumia mageragira maita maingi muno tondu ni gukora ituo iria ringi we strong ugakora opponent waku akibanga gukorwo na fujo nigetha gutiga ikio kura na ona tugitara kwari ona kiundu kiu gya gukorwo ati ni kurathirete no ni gukorwo na bara koguo wakora ati ona utuku ucio wa githurano andu no nginya mararenja tondu ni kigi kubangwo ngeciria hari atumia ni hakoragwo hari undu muritu makiria kuri athuri tondu ndutiga ciana ciaku no nginya ukorwo wina security ya kuigana nduhota ihenya nduhota bara koguo ugakora security ni gutuika threatened muno na ngeciria kiria kingi ingiwa ni atiriri UDA nakio ni kiama kinini kana young koguo horo wa support ya kiama ri ndirari no ritu muno tondu ta Jubilee hindi wengere ni twateithagio korwo ni material ugateithio korwo ni kurihirwo agent kana kindu ta kiu no tha ici nginya material no urerutira na no we ura support na kiama koguo ngeciria uritu urari muingaingi rita riri uri hindi wengi waingira tukimura murangatheti na Njoroge na tuona kuria kwanyu na Ikuru akuya gikuyu othe aria murarĩtie muracindire tigiti gwiciria nie urarutirwo taru twajie na moro KK ni onake ni aracindire Gacobe ni aracindire Gikaria ni aracindire na ona Jeni ni aracindire otho gwake kurai na bara hanini acindire na kura emwe na ucio ngi no Gathambi koguo ni turageririe na tika ingi andu mahotaga gucoka na nie na Kimani wa Ngũnjiri ndeci age kuyuini
na gikaria turacokire akuhe ithuothe koguo ingiuga hi ni ndingiuga ni ate ni ithuothe ega kuri ari angi ndĩreciria ni haria bado ndukariganwo gwitũ ithurano itithirĩte no mwena wa Kalenjin giki nikio kirari githurano wanyita ngũrani hari eri mwena wa Kalenjin Kuresoi South Kuresoi North na Rongai giki nikio kirari githurano tondu waingirira haha na ndĩreciria nikio rona andu makirira maithori mwena ucio tondu warutirwo haha ni wathira tondu no uthire independent na guthie independent ni gukoragwo gwikuritu muno tondu uhanaga tora swim urorete na rugongo tondu kiama kiagirire guguteithia oko urari 40% gikuongerere 2% kana 10% gikuoya iguru hanini no ugikorwo guthie independent ukarituhirwo makiria na nikio rona na Kiambu the fallout kiri okuo mundu akauga ni aguthie independent no guthie independent no nginya ukorwo witikitie muno ngeciria mwena wa Gikuyu ri uracokire andu aingi tondu bado githurano gitu gitithirite ngiaria ma tondu no tugacamania na andu angi muico tondu kiama to kimwe ona gutuika bado percentage ya popularity ya kiama kia UDA irio iguru thiini wa mwena witu no tikuga ni githirite ngeciria nikio rona kirithi hanini kuri mwena wa Kuresoi kiu ni wacokia wega kuratuika uhoro ucio wa mugobango na murabango senator wanyu ni aingireire ithurano cianyu na no arenda gutuika governor Susan Kihika hau ino ndugiuga ndikwenda kwaria haro icio cie Rift Valley cie Nakuru ndirecia gwe kundu itari in fact haro icio ndirecia gwe kundu itakoragwo tondu na wathio na Nyandarua andu no marauga ng'ania nera ingiriire so ndungimenya ni makanatima no ingiuga atiriri mundu wothe urarugama ona ni nguhoya na UDA thiini wa aria aspirants aria twinao oko urarugama giti kia governor kana gia senator kana kia women rep ndukuhoya kura mite iguru ukuhoya kura kuma kai ward 55 na constituency 11 koguo ni wega onokorwo nduguko kinyenda ndugoke kuhura tondu at the end of the day ni ngukorwo ku na ni ngukorwo ground na o mundu onoko na kura igiri utiri itari bata no na mundu ni aracinda na emwe ona IBC ungicinda na emwe namba igiri ndataragwo we ni wohotire koguo ngeciria ni wega ona after this na ni ndiraugire uguo ngiheana ngicokia ngatho mutongoria witu the deputy president no nginya aumire kuikaria andu thi na kunyitithania nigetha kura iri ciake ingithuka ni undu wa ironda iri gwikirwo ni mchunjo acicokaniririe nigetha hari August agakona ihinda ihutha na gutikage na andu ingi makuma na kuhura kiama thegio he muthuri umwe wanjirire atiriri ona ihenya-ini ri mbarathi ihotanaga na muniuru yarugia muniuru mbere ri muri uyu ungi wina guku njari iyo niyo yahotana he kiuria ndirerwo ngurie Mheshimiwa Martha ni amararugamirire nominations cianyu cia UDA cirarugamagirirwo ni ataru kwa kugirigiri irarugamagirirwo ni National Elections Board na National Elections Board ino ri niyo ya cagurire aria makarugamirira githurano na ma applyaga na njira ciao na gwitu aria ma applyire ri aingi ni mwakionire tondu polling station ni ite tu ndi turahuthirire koguo ni kwari na returning officer na ni kurari na kindu twita presiding officers na ni kurari na clerks ugakora responsibility yo irare National Elections Board. Okay, koguo niyo maramarihaga niyo maramariha koguo ndio kandi marihitwo no niyo maramariha tondu ramateteire muthenya ungi makiuga matiri marona mbeca koguo no nginya board irihe andu aya tondu ingi ni professionals ta gwitu ratongoretio ni mwarimu head teacher koguo ni professionals in fact PO aingi marari arimu na ni andu marutite wira wa IBC mbere koguo no hoeke magitu kimarihe na iyo nigetha gutikage na inegene niguo haya na ndero gucokeria ngatho ni mundu gwitwo Mugai wa Girigiri Teachers rajira ngwire congratulations ndu wa gucinda tigiti ucio thank you muno riu ni itura riakwa na no ndiraheo ngatho nyingi muno na ngerwo ngugeithie kuma Gathambara ni mwaniki kuma ku othe ni maranjira ngukinyirie ngeithi ciao ni uroneka wi mukenu ni urakenire well ti undu muhuthu kamau na ndireciria mbare yo turaruire ndirari huthu na ungianyonire mbere muthenya ucio mbere ndari muiru maita ta 10 kuri uguo koguo ri iyo wega tondu siasa ti huthu na ndui rucio gugathia atia na ndui gikaumanira atia koguo riu thaa ici ni ndiraigua at least ndi handu hegega ti kuga ati ni nguhuruka tondu ndikuhuruka na andu akwa ni moe ni ndiaga ground in fact ndirahuhio wiki ino next week nguthe ground ringi tondu acio nio maheaga wira nigetha turiki uria tutigiti haya ngwenda twike mathabu maya makura ici cie urageire 9,800 no mohotete kumenya nyingi cirari ciako irari spread ingiuga kama tondu irari spread across the constituency
tondu ni gukora oko ni Malewa West ugakora ku stations tugutongoria ta Nyondia Kasarani uguo irari spread na ku Elementa ito ugakora miti mingi kuria njikagiria kundu gwitagwo Ndifai ugathii uguo ugathii nginya Mahiga gutiri kundu matarahete kura Eburu Mbaru kuona kuo mwena wothe mwena wa all Jorai location kuni kuria Songoroi kuria Morop na kuria Kongasis na mwena ugo wa Baruku na ndimere ona uria ira spread Kamau nijue kuria andu maranjia riu mucene waku gati hi guku ndanatongoria koguo ndakaruta wira anga ni akagayania maendeleo ndimere ndungithutukania andu na ona hindi wengi ndamerire wi gucagurwo ona arĩa matana gucagura ni andu aku na ndimere kaka ni ka percentage kanini muno tondu girigiri ena kura 86 koguo kirora percentage yo ri twi kuraihu muno ni the few koguo ino ndingikorwo ati niyo igutuika ikuonaniriria uria wira ukurutwo na gutiri mundu utari wakwa Kamau nginya uria utarahete kura othe ni akwa wagenia ni koguo he kundu to Kongasis ndego rire twariega Kongasis ni kundu kuri ndreciria community ciothe ni gukora mugithi ku ni gukora mugikuyu ni gukora mumathai na ni gukora nginya Muturukana na Muthamburu gutiri mundu utari andu no teka mathabu mwe citwarie mai aiko girigiri yothe ina andu 86 aria maikagia kura ri nawe washida na kura 9,800 ri haha ri iyo niki ni 10% less na ndio njugire haha we hatire na thina no niki Kamau ona korwo tukonania hi andu ta matarenda kiama in fact dihoro na kiama ona Jubilee ni iketha ici ngikorwo ri njuru kuriyo koguo andu matiga makeneta kugeta Jubilee turaria cia UDA ndirauga atiriri ciama nyingi ri ni cieherera muchunjo ithuĩ ni twathie kuri andu na tihoro wake ona thaa ici makingitiga Jubilee ona kingi kingika tana utingikorwo ri njuru kuri no tondu at least popularity ya kiama kia UDA ndungicompare na ici ingi no riri ni togirigiri kuhana wathi kuria kungi guothe niguo kuraikarire na ningiuga atiriri Kamau andu meterere August no hau ni wigatuirwo tondu ni tukona ni ambunge igana a UDA makaingira thiini wa bunge regardless kana ni mathire mchujo kana ni matiathi nduri urajiguithia wega ndire ndaigua ngeiganira na nja ya uria kundu kwina andu 86 kugituka uria wacida na kura 9,800 uria kundu kwina 1.2 million voters Kiambu county no turari uhoro wayo uria mundu uria wacida gitikia uria wacida tigiti wa governor age kura 70,000 you know reke ngore Kamau munyaka ni ate ona Jubilee ndari okuo na ndari muchunjo ndacindire na kura 14,000 no ni wega kuga ona hende yo 14,000 ri out of 86 ri bado to kuga andu ni maumirite no anyita koguo haria wakona test ya biu ni August thaa ici no kiama kirekire muchunjo kivyao na aria angi maracagura njira iria maguthie na voter turnout ya nomination ndire yaringithanio na IEBC na nikio ndakwira na Jubilee hindi wengi ndari okuo ndari na kura 14,000 koguo ri ngurani tine ni uguo haya sawa tutakutana kwa debe tukutane kwa debe Mugai wa Ndafai Mombasa ni arakenio niwe ajira kama ugeithia mheshimiwa Martha Wangari I always like courage yake areta mutongoria wa muhiriga wa Sara na ti muhuthu Kamau tondu ona bunge no turi hari andu 290 a constituency turi atumia 23 ona tutikinyete 10% gicunji gia 10 tutikinyete ni hari atu andu mona kwina women rep makona turaingi but 290 23 on 23 na agikuya gamure ingi ni turaingi tondu ithu twatongoretie kiama kia Jubilee last time ni ithu twari na atumia ingi ugakora Kiambu twari na Wanjiku wathi Murang'a twari na 3 woka gwitu turi na 3 nginya senator koguo gikuyu ni kigeretie muno kuiyukia utongoria wa atumia kiama kia Jubilee ni kianyitirira atumia ni kiamanyitirira ndingiuga gitina manyitirira tondu ni ithuĩ twari ho na no ithuĩ twikuo goko mwathi ni munyitirirwo wega biu na nikio rona ona thaa ici ri ona Naikuru iyo governor aspirant de mutumia na haria tukinyite etiguo no matirari na mundu maracindanaga nake ni mari ndrecia makiguana na makigia consensus no riu thaa ici ndanathi nominations etiguo oko ni senate thaa ici ri Naikuru ri wa UDA ri nominee no mutumia ego katiguo woka constituencies ri turi na cigana o uria twari hindi wengi koguo uria Jubilee atunyite no guo na UDA etunyitireire koguo ni Naikuru ageko ni copy paste ya Jubilee netago copy paste uria Jubilee yakire well ona Jubilee no ithu twakirikuo na no ithu tukirikuo ri thaa ici na no nyuaya riu ukoro kiandia kigirigiri uko kimerira ki ingiuga atiriri wa mbere ni ngoretwo ngiuga ni mama na kazi na niyo koretwo hashtag yakwa tondu ni guthie na mbere ti kwendia undu mweru ni guthie na mbere tondu he mawira maria turutite na ni ngwira he achievements iri njugaga major iri tuhutitie na ni ndirerire andu juzi ndiro ndirekite mugithi ngauga atiriri ni tumite kuraihu
tutari nginya office thiini wa Girigiri ungietha birth certificate thaa ici ni turathie nginya macinani tugathi Kongasis tukamandikithiria kuu tugathi Gitangwanyi tukamandikithiria kuu riu kira ingi hope gukorwo ngigia nakio office ria ngutanya thiini wa tamu ino ingi kugia ni ya migunda tondu ndaikara office yakwa hari cira macira 10 ta 7 ni ma migunda ni undu wa kuheo andu eri gukorwo mundu ni arathinika guthi Naivasha ngwiciria kia mbere kiria ngukorwo ngipush muno ni kurehe office ya migunda thiini wa constituency yakwa wa keri hari undu ngoretwo ngicukuma muno no ndo murito ucio kurehe wabici ya migunda ti undu muthu to ngoretwo ngigogerio na thaa ici ona thaa ici ndari bunge na ni nyandikire nginya Farida Karunei uhoro wa marua ngandika marua na ngamero na office kaba ndimathongere hari andi urendekire na birth certificate to ndamerire ona mutigake office nini ngomone nginya furniture ni ngomonengera na makihe registry yo kongo na thaa ici ni njui ya migunda ni moke to twina office cia kuigana na twaga ni tugwaka ingi oko thina ni office uthia kuga wa keri ni hari undu ngoretwo ngigibuata muno thiini wa bunge no 12 na uhoro wa arimu thiini wa constituency yakwa ni muritu muno na ndona mukiaria na munene uhoro wa munene guthie Mumbatha mucamanio wa arimu na hari kindu ndahoyaga muno na ngandikira nginya CS ndiria ari Kaimenyi na nginya ngiandikira Magoha na ona thaa ici nditigite kuufuata wa gukorwo ati Girigiri ni gutuo hardship area ni undu wa arimu ngugo guo niki mwarimu uri uratumwo kundu gwitagwo Njeru primary kana gwa Shati primary aingi ona matikinyaga tondu macokagira njira ni undu wa hardship allowance tondu gutiri kongo kuriteini arimu thiini wa icagi gukoragwo gwi kuritu ati mwarimu urathomithia Thugunui ararihwo the same salary na mwarimu urathomithia DB town kongo heka undu gakoragwo na thina ukoragwo ho tondu Girigiri tha ici ri riwa riria rirari kuo Kamau turorete kugia na ngaragu kundu utanagethwo ona ki kongo ngeciria atiriri area no nginya ikorwo classified gutikiragwo na Ikuru ti hardship area Girigiri sections cia county yo ituike classified ta hardship area nigetha riri nona ta cukuru cia tauni ciina arimu ingi extra no cukuru cia icagi turari harimu na aciari ikaga kuriteina ati gutiratumwo andu matirenda guikara kuo tondu na gutiri nyumba cia guikara na gutiri ringi mundu arahura njero kiroko ugakora kwina thina wa kuritein koguo ngwiciria ucio ni undu ngi gukorwo ngifuata muno thiini wa kibindi giki barabara ni njega cia migunda wa gatatu ti njoru ni tuhutangitie by the way at least ni turamenya ona mundu agithio ko ni mugayo ndakwamaga mundu rathi twenda ne ndakwamaga ni tugeretie gucinyitithania o uria tungihota na koro kaunti no ikirire muno uhoro wa tubara twa thiini wira uyu no uhuthe wa gatatu of course ni infrastructure tondu kuri maundu maingi ngoretwo ngifuata na itarikitie tondu tabara ni njono ngiro aciuririo kurio hau ndungiaga bara ya Gitare thaa ici tondu no nginya yuke tondu tugika campaign indi ni twahoete muno ngoro ngikira rami bara ya Langalanga iyo ni tuhotete gwika ya Gitare tutihotete kumikira rami no thaa ici at least tumithondekete mundu ndakwamaga ya gatatu ni ri ya kuma Elementaita urorete Kongasis side na Kiambogo ngeciria iyo ningi nayo engigiria igiite andu muno na ya kana ya guthie Mburu na gaka ga stretch ga kuma Kikope guthie Elementaita tondu kau ni gatinagia thabari ya mundu rauma kuma Mau Narok bara yo nayo ndiari rami tene no thaa ici ina rami tuminyitithanie nigetha tutinie thabari tondu githiuruka umite Elementaita ugithie Girigiri no utiniiri hau guthie Kikope utinagia rugendo rwaku na nuthu enda igwete uguo mundu mwe akiuga nima haya icio ni bara twarehe wabici ya migunda twarehe hardship allowance twarehe barabara ndenda maundu matano maria ukwenderia andu wa gatano ucio no infrastructure ne ndauga na iyo ngwiciria kinyitithanio nginya na macukuru to tutirikitie horo wa macukuru kuri okundu njui kurenda macukuru meru ta haria Auckland ni twakite cukuru mweru Kamathatha secondary tha ici ni raruta wira na ni turahingura cukuru ingi itagwo Kanyawa nigetha tuhuthie Murindu tondu thina uraigwa warimu Kamau urehagwo also ni population taru cukuru ya Murindu ina hakuhi ciana Girigiri wongerera ECD na hakuhi Girigiri na 100 cukuru imwe ugakora arimu maragaywo kuringana na kirathi no kirathi ri kina ciana 80 kana kina ciana 90 same to cukuru ino twitaga highway ona twaka irathi 5 to twakite 5 itire cia igana koguo inginyitania agenda ya infrastructure na kuongerera macukuru kuria gubatarainie kuhutia bara kana kuhutia njira cia kuingira kuria tungihota no ningi makiria ku improve infrastructure ya macukuru maitu nayo ngumenyithania eyothe agenda ya infrastructure ya gatano ndreciria kiria kina bata muno thiini wa Girigiri na kuria kwina thina maingi muno na thiini wa bururi ni employment kongo hari agenda tukoretwo nayo ya gukorwo tukinyitithania kana tugithomithia ciana citu uhoro wa aria matanathi university
koguo nigukorwo na kioneki ya operationalize tondu ni jakite TTI Technical Training Institute ya milioni 60 10 kuma CDF na 50 kuma thirikari-ini nigukorwo na kioneki ya kumikira equipment ona hi tutanakinya githurano kia August tondu wira no urathi na mbere nigetha tuhote kuongerera andu aria tuthomithitie to thaici tuthomithitie andu makiria 800 juzi turari na graduation ya short courses mundu rathoma plumbing mundu rathoma electrical mundu rathoma horo wa njuiri nigetha meyandike tondu wira wa kwandikwo Kamau naguo no unyihite na covid itanoka ri twari na mubango mwega muno twanyitani na andu metagwo Godrej na andu mathondeka Darling magatuheaga macini cia kwenja cia hair dryer cia blow dryer nigetha mundu uma hau akauma na ka package gake ga kwiyandika koguo ngukorwo ndina kioneki gya ku make sure cukuru iyo ni yahota kuruta wira na ni tuya ciana cia mbere na ni ndagwire ciana cia mbere 100 tukuya na turihire na CDF nigetha tumioye iguru na i handu hetagwo Munanda na hau Munanda andu mauga ni gicagi muno makauga ndamiruta tauni ndatwara gicagi no nginya tukurie matura maitu nigetha handu hau ri mbuga irereagwo cukuru iyo ciriumaga gicagi kiu matumbe marereagwo ni ciana cia cukuru mariumago gicagi kiu na ona iria riri nyuagwo ni ciana icio koguo tugukorwo tucenjetie itura na wa muico hari infrastructure kehutie tu ni njui ni agenda jarie andu agirigiri ni manjui no horo wa mai na ndoire horo wa mai Kamau tikuga ati national government kana wira wa MP ni uri mai thiini no ndagwire atiriri gutire mundu wa county na wa national government koguo no korwo mai ni county function ni thiete nja wa wira uria maheire nigetha njethere andu mai thugono iyo uragweta ri tariu hindi no kurarite ona ndungiraunire andu nginya cukuru magithi gwetha mai thaici maranyuira mai hau Kigogo maranyuira mai hau Kamathatha maranyuira mai hau Muga maranyuira mai hau Mahiga Mahiga maranyuira mai hau twendane na ndirikitie ngeciria agenda yakwa ri hari agenda yakwa no ngukorwo ngiararamia uhoro wa access ya mai matheru makunywa marima maya mejetwo ko mejetwo public land tanyondia yejetwo cukuru-ini na thugono yejetwo cukuru ni undu wa security ya besha na ona mahiga twenjete community land hau Kabe na mugatukenja cukuru ugo no maranyu ginya cukuru maranyu cukuru na makanyuo ni community na hau iyo niyo target koguo nguhopa ati ni tugukorwo tukiararamia na nikio ronio na tariu haha handu hetagwo Kabe Shumari kana highway hau ni kindu nita kijiji kana ni handu hari andu ingi muno na andu acio ni mathinika ni mai muno othu mataragwo mari tauni koguo turenja mangi hau nigetha ma compliment maria mokaga tauni tondu matiganaga good ugire ati muhakuhe ugo heyo irio cia msaada tikwega makwo kuheo kureherwo muhothi wa irio andu ni mari na thina tondu matutinagia na kimera but Girigasha is devolved it's devolved na area under the county government no na ithuĩ turi ona role ni undu wa policy na nikio ingiuga nikio ronire utahoro wa fertilizer ni wiriga ku discuss muno bunge tondu angikora andu matirona mbegu ici ri na matirona fertilizer na yoneka ni 6,000 ri ukona murimi ndarahota ku afford koguo gutiri mundu utari na wira wake wa kuruta ithuĩ ni tukudeal no horo wa policy no county nayo irute wira wa ku make sure ati andu ani mona mbegu tari mbura ni raringa koguo andu maheo mbegu cia kuhanda na maheo fertilizer nigetha tuthi tunyihitie ngaragu thiini wa constitution na to gwitu naguo nikuna kukurimagwo thiini wa Girigiri ndoyanga ni Girigiri ndime ngehetoka ngithii na ikuru in fact andu aingi meciragia Girigiri no ha tauni na hau Kikope ha turiaga nyama no ukuma no na kuma Delamere nginya Great Rift Valley Road iri Girigiri uthie all the way nginya STEM miena eri mwena uyu gwa guthie Nyahururu uguthie nginya Karunga na mwena uyu gwa ingirira haria pipeline opposite STEM ukuthie mwena wa kunyitana na Njoro uthie nginya irima-ini kundu gwetagwo Gacuma unyitane na Narok East koguo ni kwari na kuu ni kurimagwo ta kuu ndagweta kundu gwetagwo Witemere Gacuma kundu gwetagwo Meri acio othe ni arimi kundu gwetagwo na Kiambogo othe ni arimi nginya Gitangwanyi othe ni arimi woka mwena uyu ungi kundu gwetagwo Gitare kundu gwetagwo Twendane othe ni arimi ona mwena wa Naivasha waingire ha borithi rugamaga ugithie NYS ya Naivasha mwena umwe ni wakwa kundu gwetagwo Nyondia kundu gwetagwo Karate guthie nginya kundu gwetagwo Gwacea nginya acio ni arimi marimaga waru makarima mbembe na wona wathie kure irima cia Eburu bado no arimi kuu ni gukora andu marimaga Pareto kana Pyrethrum na ni gukora andu marimaga waru na irio cia kuria cia mugunda good nigetha tuhumuke ri gwenda wike we makire kegeranio maundu maria werire andu 2017 Mheshimiwa Martha na maria uhingitie tona watwira riu ninge mangi matano maria wa merire na uhingitie ri
In fact wauga ndareka tondu ona ndathi micemanio ni thia ngera andu ndiremakira tondu ndina manifesto na ni nyandike wici ni ngumikuite manifesto ria ndari nayo ri ingiuga ni hingitie 80% nie ingimirora ndihingitie guothe no ni hingitie 80% tohoro wa thitima ni njui ni hingangitie no ndirikitie na twamioire constituency no Eduma-ine Kamau tondu DSN twakinyite 40% riu ni tukinyite almost 65% koguo no ndigitie gatina ga kuhingia koguo ni ndimakagira ona ndathie ni thia ndathi taru ni ndathiete kundu gwetagwo Vumilia haha Kikope ngamera ni njui ni nderanire thitima na ndiikirite no ni ngumuhoya muhoe kura bado no gwika atia thaa ici ni twenjete nginya marima kundu kuu na ni gwikirwo haria Gathambara no tukumikira koguo ni njui maundu maria tutigitie wagete unike miaka 5 tondu ni ngoretwo ngikira kundu kungi na mbeca itiganaga Kamau na tuthia wakora ndina scheme tani mwaka wa mbere ndandikire marwa maria ndahoire transformers ndahoete ta 80 transformers ili ngihota gu serve constituency yakwa na ili ciari kuo gwika maximization tutingiheo mbeca wigoika tondu mundu ni aragucia gwake ona njikirite oguo ri bado no ndigitie koguo ni njikirangeire andu aingi tondu na Kikope oraigua ngiuga ri andu a kundu gwetagwo Lake View ni monete andu akanyawa ni monete Karura na no Kikope koguo ndigitie icagi imwe na imwe na no tuguthi tucihutite haya cokia giki tuhomuke kia Makumi kana Baba Angel geitheka muno my brother Rucine aruga atiriri kiria kiangenia kuma kure mheshimiwa Martha na geitheke ni wabici cia migunda ni akena ni wabici cia migunda no ni arauga tamurie uhoro wa taito cia site Baraka kana ni turaheo ni uwe ku ni njue site Baraka na ndirari kuo muthenya ungi na kiuria kiu no kioririo na kioririo tondu county ni koretwo gika mapping out tondu ku ni tauni na makoretwo magika mapping out ya kuheana taito na ndreciria irio mubango-ini tondu governor nake niwe wina gicunji kiria kinene na ithu kiria twikite no kumuhe backup no ni njui kwagia office ya migunda girigiri thino wothe andu marona tondu wonagirwo na Ivasha ni tukaunina niguo theki no thire kaimana haya he kiuria gucokia ona twacokereria kiuria kirorio atiriri tunaonanga watu wengi kwa mikutano ya UDA tunaonanga watu Ruto akisimama Githurai watu wengi wanawafuata watu ya UDA wao watu walikuwa wapi wakati wa nominations kwa nini hatukuwaona wakati wa nominations swali hilo limetoka kwa mtu anaitwa Simon Motongi wa Marafiki nogocokia kiu no jokie tida ici twacoka ona thaa ici ndi tayari kitabe tuhomuke ona thaa ici ndi ready to